Tukamugeithia muno rucini rwa umuthi na karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimurini ceceni ya Inooro TV. Ni matanya makwa ati aria hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo ni tagwo Michael Njengo muthea ni njugaga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi wa ruma muno makiria bururi witu wa Gikuyu kuria gwitu mwimuto Majita Njenga Mbui mumbui wa Bariabu marika meri ma wathani ni Maina yitagwo Njenga Mbui wa Mbui no Karanja no wa Githuku nake magithii uguo ginya mukuru wa Nyagathanga Githuku no wa Giceha na ithuothe twitaga njiarwa cia Giceha niguo njiarwa cia Giceha tukathie tukengira tugekora kuria twaumire kundu gugwitwo Muranga muria metumita ithui na maumire tene ithui turi okuo inyu muri okuo ithui twekire oguo my great grandfather Gicehari akenyitwo ni cousin yake igwitwo Thairu kimwe atiriri mundu wa tata ndukenga kuonie kundu mburi ireithagio itekuoho kurekereria tiria cia mufi tiria cia kwivutitio icio hetwo makioana Giceha na Thairu ni atio magioka mokite kurugucu magikinya nginya kuria kundu gugwitwo Kavete ruko ni kuo mokire magikora waramanu riu magikigia na migunda nona kuma kuria Kitisuru wambate nginya ukinye Kiviciko soke mweno ungi uthiete nginya toguthie kundu gugwitwo Kavete na haria Mother Church ucoke to nginya kundu uguthie Tagathiga riu mayoka makigayanite njiarwa cia Giceha ni twiriga kuheo gucokerio mugunda witu uria woirwo ni mukoroni. In fact it's gazetted kuma Kitisuru yothe ari itu kwa Kamotho ukoguo na ni hari ngurunga ya Giceha na he cucu witu oragirwo etagwo Wairimo magitunywo mugunda ucio ri she was a very strong woman akirega kiuga ni ndingiuma tiri-ini witu akiresist agigambio njirungi kibi na kuite mwana na mugongo we na mwana wakahe magikua niguo mundu gwitwo Giceha kiugire atiri no ri niguo tuka live kuheana ndeto ino muthenya ungiri ke twiki atia kuguru ungiuka gwitu ni nakuo ni kuri activism na muno tongoretio ni hema yanko itagwo ndungi wa Githuku ni ararugama MCA kuria Kavete wiho wi rasta no ngoro ndimwe so tumwita bro riu kuguo the ukireke gwitu niguo tugithiete tugathie ungiuka riu nguonie family tree uria wothe tukite ni handu hokite wega na kuma Giceha mugathie generation mugwanja na mutire mwacenjia muturaga muri Mbui Bariabu bare ona kwanja ne gitwikite bare no ne twikaga muhirega no wage no bare ne twikaga bare ne twikaga ta njuki 7 to 8 generations tariu Mbui Baria Marigu akundu gugwitwo Gatundu nyumba nene maratwikire last year but one maratwika Mbui Bari ya Mbagana Mbui Bari ya Magana ri matiragitwire mari Mbui Bari ya Marigu nigwita muthuri ugwitwo Ndungi wa Wainaina no chairman witu njiarwa ni njui hari uri ni urathikiriria tuikare nake na inyui niguo tumenye tondu keria bare twikaga ta njuki ingirena ni twika koguo bare tariu ciana cia kware cigakorwo ciria ngare ya bare ya Kigoci
kana ciathi ũguo cigathi cikorwo cirĩ angari mbare ya Mwaniki. After those 7 to 8 generations. Okay. No nginya matuĩke ũigua kũrĩa kwa mbare ya Kĩgoci. Mbare ya Kĩgoci. Koguo rĩu ciana ciakwa no nginyagia cigĩkorwo ci ambũi ya mbare ya acio no ambũri ya mbare ya Mbu. Are Mbu magĩciara kinya rĩrĩa rĩu ambũi ya mbare ya Mbu othe aitha maikare hamwe merane kana ambare ya Gĩcee harĩ macokanĩrĩre mauge atĩrĩrĩ Mbu icio ciaciarĩtwo cirĩ igana kwanja to nĩ mbare ya Gĩcee harĩ mbare ya Mbu nĩ aingĩ mũno tondũ rĩkane mbare ya Thairũ ũcio ũngĩ wacokaga no mbare ya Thairũ no mbare ya Mbu no ambũi na itwa mbare ya Mbu matongoretio nĩ mũthuri chairman witũ wa mwaki wa Mwĩmuto koguo no ambare ya Mbu koguo nao no mete ambũi ya mbare ya Thairũ na ithuĩ tũcoke mũno depending nĩ rũciaro rwa kaigana nĩ rũciaro rwa mũgwanja kana nĩ rwa kanana hau nĩho mũngĩkorwo rĩu mũrĩ o Mbui-inĩ nĩ mũkũhĩngĩca andũ na andũ methe Mbu mamĩage. Okay. Rĩu na gwitũ rĩu twĩ hakuhĩ kwaga Nyaga na rũciaro rwa Nyaga. Ona ithuĩ Kagũikũ rĩ twĩ hakuhĩ kũmwaga. Okay. Na rũciaro rwake. Na nĩ tũrona hĩndĩ ĩngĩ ndĩraragia na anake a mũrũ wa maitũ rĩ tũreranaga rĩu nĩ tũkwenda tũtuĩke angari a mbare ya Karaba nĩ guka nĩ guka tondũ nĩ tũkinyirie generation 6. Okay. Tukinyitie generation 6 rĩu no igwa nĩ guka niĩ ndĩ na njoka na njoka ena nyamu rĩu twathiĩ ũguo rĩ tukinye generation ya mũgwanja ya gatandatũ ya mũgwanja rĩ nĩ tũgũikara thĩ angare mbare ya Kagũikũ twĩrane how far back andũ nĩ tũgũkinya handũ andũ matuĩkaga makinya handũ rĩrĩa patriarch wao rĩ ariga rĩu andũ matinda makĩrĩa nyaga ũyũ rĩ rĩu ta rĩu ithuĩ angare mbare ya Kagũikũ rĩ nĩ tuĩ Kagũikũ arĩ mũkabi etagwo Ole Goiko na aciarĩtwo na mũrũ wa nyina wetagwo Thũũmĩ nerĩ maumire kũrĩa Njũmbĩ. Okay. Maumire na kũu Njũmbĩ marĩ o erĩ kwarĩ na ũndũ na nĩ wega tũkaragia maũndũ maya mũngari witũ kwarĩ na ũndũ warĩ na ũrarĩ na aciari aitũ ona aciari a aciari aitũ atĩ mũndũ angĩrathire handũ rĩ one wega rĩ ti mũrango ahingũrĩrwo nake akanyita mũrango akahingũra akera arĩa angĩ atĩrĩrĩ ta rĩu ũguo ta ũrĩa Thairũ erire mũrũ wa nyina ũka kũndũ gũkũ nĩ kwega andũ acio marathiaga matwaranĩte makĩgucanagia na mũtugo ũcio ũrarĩ mwega mũno no rĩu tũthiĩte tũkahana ta hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkoroku ũingĩrĩte thĩinĩ wa rũrĩrĩ rĩu na ndũkwenda mũrũ wa nyũkwa athiĩ na mbere andũ othe magĩtuĩka acera kũgũithia mũgogoro angĩ matikahĩtũke menye atĩrĩrĩ he mũndũ ugaga atĩrĩrĩ ũngĩgiria mũrũ wa nyũkwa atuĩke president onawe nĩ wehingĩra gũthiĩ State House. Very true. As president wina chance ona ti chance ona ikera tu ona gũcera tu ũngĩhingĩrĩria mũrũ wa nyũkwa athiĩ atuĩke president onawe nĩ wehingĩrĩria kũingĩra State House tondũ ciĩgũkũ itirĩkũ ta rĩu rĩrĩa mũthuri ũgwĩtwo Rigathĩ rĩ ararĩ deputy president na tũrarĩ nake mũthenya ũngĩ na Pastor Dorcas asanti sana aratũrugĩra kamũkimo kega mũno ndathiĩte rĩrĩ mũkwaria ũhoro wa rĩu ũmemerekia nĩ wega gũikara mũkĩaragia na atongoria nĩ ndĩrendaga kũmenya ũhoro ũyũ wa media freedom tondũ nĩ tũkinyĩtwo ngingo mũno
so tuli hau tukiaragia nake nigo ndamuririkanagia ndamora ino injiriga State House na wabici cia thirikari riria wari ku. By the way, let me tell you, truth be told, a deputy president guthii wabici haha annex Harambee House annex was a thing, yani nitori ngioka gwaku tugatere tanga aterekengeithie muthu ndaso thi ndona aya neguku kaingira tena ihura hau tukaragia nake agatwira u niguo kurathie onogo ni ndagika 5-10 tukauma kuma thie wabici cia thirikari tucionagira views mwerega ku kumuguo nima bara ici twina cio mainly ni bara cio koroku tondu no indo iratuma andu marue twaragia ha horo wa migunda iria teito ire bengi iri magoti-ini itangiteithia andu na riu ri yaga guguteithia ndina ndeithia now ithuĩ ri twathina ri gutiri ungiteithia uri ungi at least ni twagiriirwo ni gutindikana we hau ona wega thie we hau wega wona na mutugo witu tiga ni undu turagaruruka rimwe ni nyendaga kwigwatia mugari witu ni mbego ya guka itondu ni twareherwo wiguire ngiari horo wa matiruka matano ya guka no itane tondu riri iria ingi ciothe ungiandika mururedi kwenda kugweta no ni hagakorwo gicagi kuu kia andu acio no hakage no wandika uria ungi no ithuĩ handu ha kugira ni kuingata tuingataga uria twakora mbegu iria ya guka yaciarwo ni mutumia waku matiguanaga nario ciarite iyo ni bara na riria turari horo wa mbegu ya guka ri turari horo wa mbegu ya guka ino yarehwo gikuyu-ini hindi ya bara ya maumau na ni yoka 30% kuo mbegu ya guka Second World War arume mathie bara-ini ya gikuyu ri kuria Bama na India na Thailand na kuu kungiri ni kwagire na mbegu ya guka matiruka macio meri ri itiruka ria 1925 ri 1928-29 ri ni agikuyu mathire na nja no itiruka ria 39-45 na 52 kinya 56 ni andu mokire ruriri-ini toria riu twino gwati aria maroka gutua macani right aria maroka gukama kware one acio riu moka kuri ni magutiga kwaja tu Burundi na sorry comment oguo he na andu megwitwo Burundi mokete na ni magutiga mbegu iria magutiga ri itikaiguana na mbegu ici ingi acio ragweta ri acio marendia indo na bete na tumwana tukuhe muno twegemagio na tuo kaundu fulani ri no ona ngegura kindu umwiria agutumire umutumire na thimu yukaga wanjikonga wao wangari anga wao koguo ni gukwira atia maikaraga kwao guku no ni wega nima mundu ni magiro kurora uria riu kamwira mutumire na thimu by the way, which is very true riu acio ri mbegu iria magutiga ri itondu ni maricoka mathie mbegu icio magutiga mbegu ikumitie mathiko handu hogurani right ya disco matanga tago disco matanga right magutiga mbegu na ni muciui mbegu ati matiri thithi mwanake anakeri makioya muiritu umwe matire thithio na makira na atiriri we thina wako na ni thina waku tondu kihiko hari uri matire responsibility ugiari na tumia ingi agikuyu ri marauga ciana citu cianakeri ni ciaregire responsibility na responsibility ni kuhikania responsibility ni kuoya wira na kuiga wira responsibility ni kugia na mugunda na kurima andu aingi aitu ethiri ni maregete that responsibility why
Ũngĩcoka na thutha ũhurahurie ũgũkora harĩ mbegũ ya gũka. Na nĩkĩo mbegũ yo ya gũka ona kũrĩa thamĩra rĩ ona gĩtagwo mũrũguo rĩ ndangĩririkana aria nyina. No Ke go interrupt o hanini tu. No, that's okay. Mũndũ gwĩtwo President William Ruto kũndũ gwĩtwo Ulinzi Sports Ground. Tũmũigwe tu o hanini then tũcokererie. In the hundreds of thousands of young people listening to me today, assembled in different parts of our republic, we have 66,000 young people assembled today in different venues in our republic. We are engaging 122,000 young people today, and we are going to fund them in a few hours. We are going to spend close to 3 billion Kenya shillings. Across Kenya, thousands of entrepreneurs, young people, are answering this question. In Tharaka Nithi County, for example, Eric Ngugi, a young entrepreneur living with disability, saw opportunity where others saw scrap. He began manufacturing affordable flash doors. With his Nyota support, together with his own other savings, he acquired the equipment he needed. Today, he has completed 40 doors, has another 27 on order, and has earned 32,000 in profit. And by the way, he now employs 5 people with capacity to hire 5 more as demand for his doors grows. In Chuka Town, Frida Karimi was already a skilled tailor. What she lacked was not talent, but capital. Through Nyota, she repaired her sewing machine, expanded her product range, strengthened her brand, and now earns 35,000 shillings in monthly profit. Congratulations, Frida. In Kakamega, Sonia Amisi looked at her flock of kienyeji chicken and saw a business, not a chore. She has doubled her layers from 200 to 400, added 300 chicks, and created 3 jobs, all from the first 25,000 Nyota business support. Across Kenya, the evidence is unmistakable. In Isiolo, livestock trader Ibrahim Wako has grown from keeping 2 goats to 5, with plans to double that number before the end of this year. In Kitui, Eunice Katunge has transformed a roadside kiosk into a fully stocked shop, with stocks now worth 85,000 Kenya shillings. In Kisii, Joseph Kerongo Nyagaka cleared his debts before growing his mobile phone repair business into a 100,000 Kenya shillings enterprise. In Kisumu, John Omumbo reinvested every shilling of profit to build a coffin-making business now worth 100,000 Kenya shillings. In Mombasa, Wycliffe Mulwa has grown a single fruit stall into a thriving retail and wholesale enterprise, earning profits upwards of 7,000 shillings every day. Different counties, different trades, farmers, tailors, livestock keepers, traders, manufacturers, some live with disability, that this program never regarded as a limitation. Yet every one of them tells the same Kenyan story.
our young people were never waiting for handouts. They were waiting for opportunity. And when opportunity meets determination, ambition becomes enterprise. Enterprise creates jobs. Jobs support families. Strong families build a strong nation. That is the philosophy behind the National Youth Opportunities Towards Advancement Program, Nyota. I hope those who judge this program by the size of its first investment now recognize a timeless truth. Every great enterprise was once a small one. Every successful entrepreneur was once a beginner. And as promised, today we move confidently into the next phase. Ladies and gentlemen, 88,934 young entrepreneurs who successfully invested their initial business support will shortly receive the second tranche of 25,000 Kenya shillings, bringing their support under the program to 50,000 Kenya shillings. At the same time, another 33,269,000 young Kenyans are taking the first step on their entrepreneurial journey by receiving their first tranche of support. Together, more than 122,000 young entrepreneurs across all 47 counties are today receiving business support worth more than 3 billion Kenya shillings. This is one of the largest coordinated investment ever made in Kenya's young entrepreneurs, because when we invest in enterprise, we invest in the future of our economy. Ladies and gentlemen, having seen what these young entrepreneurs have achieved with modest support, the government of Kenya now has a responsibility to remove the barriers that still stand in their way. Success should never be constrained by unnecessary bureaucracy. I therefore direct the Intergovernmental Budget and Economic Council, working together with the county governments, to develop and implement a 2-year business permit waiver for all Nyota beneficiaries. Young businesses deserve the opportunity to find their feet before they bear the full cost of compliance. I further direct the Ministry of Cooperatives and MSMEs Development to establish a national Nyota identification mechanism so that every beneficiary can seamlessly access government services, incentives, and opportunities designed to support enterprise growth. Number 3, I also direct government financing institutions, including the Youth Enterprise Development Fund, the Wezo Fund, the Women, a dedicated Nyota growth product. The first grant must never become the last opportunity. As business grows, they require larger financing, better equipment, wider markets, and stronger partnerships. So, we as government must and will provide a clear pathway from startup to sustainable enterprise. Nimesema hivi ndio tuelewane.
Nimesema hivi, Kenya mzima mimi najivunia vijana wa Nyota. Hawajatuangusha, hawajatuaibisha. They have made us proud. Wale vijana wote waliopata nafasi ya kwanza ya kupatiwa 25,000, mimi nawapa kongole, pongezi, congratulations, you have made us proud. Wale ambao hawakuwaamini, waliwaambia hiyo pesa ni kidogo, waliwaambia haifai, nyinyi kupitia kwa bidii yenu, kujitolea kwenu, mumetuweka madaha. Sisi leo tunawafurahia, tunawapigia saluti. Kwa sababu pale hamkuona ya kwamba pesa ile ni kidogo. Muliamini ya kwamba pamoja na Mwenyezi Mungu na bidii yenu, munaweza kubadilisha biashara yenu, kilimo yenu, na ile hustle yoyote mtu anafuatilia. Na leo hapa tuko na ushuhuda. We have witnesses. We have many young Kenyans across the Republic of Kenya. Nimesoma majina machache, lakini tutawasikia wengi kila sehemu. Na leo basi tunaruka hatua ya pili. Na hiyo hatua ya pili mnapokea 25,000 ingine. Na sikizeni bwana, sikizeni. Vile nimesema, na mimi nataka niwaambie wale wengine, hawa vijana wa Nyota, hawa vijana wa taifa letu la Kenya, hawatafuti handout, wanatafuta opportunity. Wanatafuta vile wataendesha maisha yao. Ni kweli ama si kweli jamani? Hawa vijana ni wa kujitolea. Hawa vijana ni wa kujituma. Na mimi nasimama hapa mbele yenu kusema ya kwamba nyinyi hamujaniangusha, hamujajiangusha, mumefanya bidii, na leo tunawashukuru na tunafurahi, and we are very, very proud of what you have achieved. Na kwa sababu imeonekana wazi kwamba vijana wa Kenya wakipata nafasi, hata kama ni ndogo, wanaweza kuibadilisha ikawa ni nafasi ambayo inabadilisha maisha yao. Mbali na biashara hii, mbali na hii Nyota program ambaye tunazungumzia business support leo, pia tuko na program ya on the job training ambayo tayari imeanza, ambayo inalenga vijana 90,000. Hawa vijana sasa wataanza safari ya kujifunza. Wale vijana ambao hawajawahi hata siku moja kwenda darasa ya kujifunza taaluma yoyote, sasa tutawapatia nafasi ya kwenda darasani, kwenda katika master craftsman, mahali watajifunza, na baadaye wataondoka pale wakiwa na taaluma mbalimbali. Vijana 90,000. Vile vile vijana wengine 20,000 pia tutawapatia certificate. Vijana ambao tayari wako na skill, wako na taaluma, lakini hawakupata nafasi ya kwenda college kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kujilipia. Leo tutawafanyia examination, italipwa na serikali ya Kenya, na tutawapatia certificate, na sasa wao pia wataweza kutafuta ajira kwa sababu watakuwa na hati ya kujitambulisha kwamba wao ni watu wenye taaluma mbalimbali. Mimi nasema nikisimama hapa ya kwamba mbali sasa na pesa tutawapatia leo, pia nimesema bado tuko na matatizo kwamba
hawa wafanyabiashara wadogo kuna shida ya kuangaishwa na maleseni katika kaunti zetu. Mimi naomba kwa heshima kubwa governors wetu, na nimesema council ya budget and economic council inayoleta pamoja county governments na national government chini ya uwenyekiti wa naibu wa rais, nimesema tafadhali muweke framework ambayo itawapatia hawa wafanyabiashara wadogo hawa miaka 2 bila leseni, ndio biashara zao zikite mizizi. Jambo la pili, nimesema hivi ya kwamba funds ya serikali, National Youth Development Fund, Women Enterprise Fund, Uwezo Fund, Kenya Industrial Estates, na waamurisha sasa mutengeneze product ambayo hawa vijana baada ya 50,000 muwaonyeshe watapata 50,000 ingine kwenu kwa njia gani, wataongeza ikiwe 100,000 kwa njia gani. I am asking the Youth Enterprise Fund, the Women Enterprise Fund, Uwezo Fund, Kenya Industrial Estates to develop a product that is going to assist these young entrepreneurs to get the next funding to grow their businesses to the next level. And I want to assure you that I will make sure these funds, Uwezo Fund, Youth Enterprise Fund, Women Enterprise Fund, Kenya Industrial Estates, will develop the products that will allow you to get the next resources as you grow your enterprises. These are not merely directives. They are our promise. That opportunity, once planted, will be nurtured, not abandoned the moment the seed just breaks through the soil. Every generation is judged by how it responds to the defining challenge of its time. Our challenge is clear: to unlock the extraordinary potential of Kenya's young people and transform youth unemployment from Kenya's greatest challenge into Kenya's greatest opportunity. That is the Kenya we are building, a Kenya where talent is never limited by circumstances, where enterprise is rewarded, and where every young person has the opportunity not merely to look for a job, but to build a business, create an opportunity, and help shape our nation's future. Opportunity is the seed. Enterprise is the harvest. Our responsibility has always been to ensure that every young Kenyan has the chance to plant. Wacha nimalizie kwa kusema, najua ya kwamba vijana kama walioketi mbele yangu hapa Nairobi, kutoka Kiambu, Kajiado na Nairobi, tuko na vijana wengine wengi katika sehemu mbalimbali, Kakamega, Nakuru, West Pokot, Kitui, Mandera, Wajia, Kilifi na sehemu zile zingine zote 17, Murang'a na sehemu zingine. Mimi nataka niwahakikishie hawa vijana wetu wote, leo tunawapatia hatua ingine ya kuendesha biashara zenu. Vijana 88,000 wanapata 25,000 ya pili. Vijana 33,000 wapya wanapata yao ya kwanza 25,000. Leo vile nimesema, tutawapatia hawa vijana wetu 122
shilingi bilioni 3 waanzishe na kuendesha biashara zao. Lakini hapo sio mwisho. Mambo bado. Ati mambo? Mbali na biashara, mbali na kuhakikisha kwamba vijana wetu wako na taaluma, mimi nataka niwahakikishie tutaendelea kupanga mipango na miradi ambayo itapatia vijana wetu nafasi ya ajira. Nafasi katika housing program, nafasi katika ujenzi wa masoko, nafasi katika ujenzi wa hostels, nafasi katika digital jobs, nafasi katika sehemu mbalimbali. Vile mnavyojua, Kenya sasa tutajenga refinery ya East Africa Refinery hapa kwetu Lamu. Na pale tutahitaji vijana 60,000 wa kufanya hiyo kazi. Mimi nimeongea na mwegezaji ndugu yetu Aliko Dangote, na tumekubaliana ya kwamba hiyo refinery ambayo sio ya Kenya peke yake, ni ya Ethiopia, South Sudan, Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi mpaka DRC. Hiyo refinery itatupatia nafasi ya ajira ya vijana wetu. Hapa Talanta tuko na ajira ya vijana wetu. Sasa tumeanza ujenzi wa airport, tutakuwa na ajira ya vijana wetu. Mimi nataka niwahakikishie vijana wa Kenya. Mimi niliwaambia tutakuwa na National Infrastructure Fund. Kwa mapenzi ya Mungu na challenges ambazo tumekuwa nazo, I can stand before the nation today that now we have a National Infrastructure Fund, and today we have 350 billion Kenya shillings in our National Infrastructure Fund. And we can now with confidence face the future in matters to do with infrastructure development in Kenya, transport and logistics, our energy requirements, our water harvesting and irrigation. As I committed to the nation, we will now move step by step with confidence, because we have a plan and we have an agenda and we know where we are taking the country. Juzi pia nilianzisha ile inaitwa Sovereign Wealth Fund, kwamba tukisonga mbele hatutawaacha vizazi ambazo zinakuja baada ya sisi nyuma. Tutatembea pamoja. Hatutasahau vijana wa taifa letu la Kenya. Zile rasilimali tuko nazo, we are going to have intergenerational equity, that the generations that are here today will have their stake, but also the generations that will come after us. Ndugu zangu, mimi ninajua ya kwamba wale walioketi mbele yangu na wale walio katika sehemu mbalimbali, kule Bomet, kule Eldoret, kule West Pokot, kule sehemu zingine zote, Garissa, Wajir, wanangojea tupige hatua. Mimi nataka niwahakikishie hatua hiyo tutapiga tukiwa pamoja. And I want to assure you, Kenya is changing. Hii nchi yetu tutabadilisha bana. Sikizeni. Mujiamini. Tujiamini kama wa Kenya. Tumuamini Mwenyezi Mungu na tuamini taifa letu la Kenya. Na watakia heri. Never despise small beginnings, for from them we are building a nation of entrepreneurs. Pongezi kwenu nyinyi nyote. Tutasonga pamoja, na mimi natawahakikishia kwamba Kenya itasonga mbele. Nairobi hoye! Kiambu hoye! Kajiado hoye! Mambo ni nyota si nyota? Ni nyota si nyota?
Mimi sasa nataka wakati tunaendelea katika mkutano huu kule Nakuru, Deputy President Professor Abraham Kithure Kindiki ako pale, anaweza kusongesha gurudumu kutoka hapo. Asanteni sana na wapenda sana. Mungu awabariki. We come from a society that has glorified marriage, okay? That you are not important if you're not married, both men and women. It's a status thing. There are men who've married because it's going to elevate their status and for business and for whatever, not because they really were ready to become husbands. I'm not looking for someone who's looking for a wife. I need someone who's ready to become a husband. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Oyo neguo mugundo na nginya ndore wa office. Ino nidu. Eno ina nginya taito cia andũ diaspora. Reke horere mũriũ wakwa. Wakwa Jesusu ni ũrangia. Ngehinga maitho guo ndigakuone haha. Haya ndũrĩ ũrathiĩ hingorie. Rudishia Shosho pesa kama ndini nawe sasa hivi. Nitamrudishia hata na interest. Shosho, hebu tununue shamba huko Tumaini Estate Nakuru. O ndagĩka 15 tukuma Nakuru CBD kũrigania na Tumaini Hotel no ciringi 950 no reha kahora kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Twarĩrie kũgerera 0758707050 kana ũtume kiugo Tumaini kũrĩ 21404. Tucerere Office Tower 1 3rd floor Nakuru. Highsop Properties, a culture of trust. Goko ni kwa werekererie the best urban vernacular show kuria tukurehagira local and international artists. Ni mbaya? Yes, oro hau twina kindu twitagwo Battle of the Arts. Haha tukurehagira taranda cia mithemba yothe na ndukariganirwo trending topics na gossip. Eyo selector Odoge tugakurehera Buster Move in the mixes mwaki. Nigeto DJ Quiver na nigeto Nono Hadisi ya manake tall dark and kind. Nyitanira hamwe na ithu each and every Saturday kwa njia inya cio tuko nyegia thaa thita Party Masters. Mundu wa kawaida nie nawe tuhutagia uthio witu maita 23 ithaa rimwe. Hihi ni we thimu yaku ikuwite giko kingi ona gukira kioro? Ni jiwe ona je ndaigua. Na hihi ni we o wako motuko mathaa meri ukoragwo thingi iroto-ini? I don't know that. O kindu giothe tuonaga na maitho ona kana tugagiciria ni gikoragwo na rugano rurikariku na nikio guku kwa hihi ni uwi turi kumenyithagia tugakunora tugakwiga wi mbere. Nyitanagira na nie Winnie Kimani wa Mugai o muthenya wa Juma mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya hihi ni uwi. Arahuko saja muke na nyimbo cia gugucanjamũra na gukumĩrĩria. Aingiaga gukugoca nĩngĩ. Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyimbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku ambarare. Hosana gutambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. O muthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV.
Ni ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ni President William Ruto akĩheana mbeca cia mbeũ njĩthĩ iria ciretwo Nyota. Nĩ akorwo akiuga kumanagia na haha nĩ megũkorwo makĩheo o mũndũ ciringi 20,000 na ithano cia gũkorwo mũndũ akĩnyitĩrĩra harĩa egũthiĩ na mbere. Nĩ njũĩ andĩkĩtwo a mohoro nĩ megũkorwo magĩtwĩra na kinyi ũrĩa gwagĩtinda, tondũ kuma hau nĩ agwĩthianga kũndũ kũngĩ kũigana ũna. No ithuĩ mwena ũyũ no gũthiĩ tũragĩthiĩ na mbere. Poleni nĩ nyambire kũhurũka kũrĩa, no nĩguo ĩtagwo live TV. Nĩguo ũguo nĩguo ĩkoragwo ĩhana. Nĩ twanjĩrĩirie ona mũtinakorwo mwagaithania. Ona nĩguo he mũndũ David ũrenda wetagwo Gathorojo. Azima mani aranjĩra nĩ mugire ũrĩa mwĩtagwo. Ngamwĩra we ũkĩnjũĩ, akauga arĩa angĩ matarakũmenya. Mbũgũ ciambire gũka cioka cirũmanĩrĩire. Uma Kenya rĩ amba kũhang'ĩrwo. Rĩu ũrĩa kĩambire kuma Kenya. Mageithie. Niĩ njĩtagwo Kĩgoci wa Waimĩri wa Kĩgoci. Niĩ ndĩ mũthuri mũngarĩ wa mbarĩ ya Nyaga, mũthuri wa rika rĩa Mwangi. Ithuĩ twĩ wathani-inĩ na mwaka ũyũ no nginya twĩke ituĩka tũmũnengere na mũtũhake Maina. Mũtũhake tondũ mũikarĩte mũno, nĩ mũikarĩte mũno, ndiũĩ kana nĩ mbũri mwagire. No ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte kũnengera ũthamaki, tũnengere Maina. Na nĩ tugaga hĩndĩ ya ituĩka nĩguo twĩkĩraga njano njerũ, tũkĩroraga iria ingĩ ciĩho, iria cihinyĩrĩirie rũrĩrĩ, tũgerie gũthathaũra tũrore nĩ ha rũrĩrĩ rwitũ rũhinyĩrĩrĩkĩte. Nĩ ndĩreciria ona mathĩna marĩa twĩnamo bũrũri-inĩ marehetwo nĩ ituĩka gũcererwo, tondũ nĩ ituĩka rĩacererwo nĩguo maũndũ maingĩ mathondekagwo. Rĩu kwĩ maũndũ maingĩ marĩte rũrĩrĩ, mangĩ andũ mararĩo nĩmo magagĩciria nĩo. Tondũ ta rĩrĩa angĩ ndĩraugire haha ndĩrauga njohi ĩrĩa anake aitũ kana ciana citũ ciranyua, matiranyua njohi itũ, maranyua njohi ene ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũnengerwo mũndũ anyue, akĩrega kũnengerwo akiuga kĩnyuei. Kĩnyuei ĩyo kĩnyuei ĩyo mwana gũtũ kĩnyuei ĩyo mũno rĩ. Nĩguo koguo ona njano icio tũrauga njerũ tũgũthondeka ihinda rĩrĩ rĩa ituĩka nĩ cia bata mũno, tondũ nĩguo na ithuĩ tũkuga rĩu nĩ inyuĩ ererai kuma haha nĩ twabacirie ta Mwangi, no haha no mũthondekerere, tondũ Mwangi nĩwe ũthũkĩtie bũrũri. Nĩ kwanga. Nĩ kwanga Mwangi. Na ũhoro ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ toguo tũkugaga harĩa mbere tũtanakĩambĩrĩria ũhoro nĩ atĩ ithuĩ twĩtagwo mbarĩ ya Nyamũro, na angĩ magagũtwĩta mbarĩ ya Karemi, tondũ ithuĩ tũĩ kũrĩma, kuoya mũro, kũruta wĩra na moko maitũ. Ona nĩwonaga kũndũ kũingĩ gũtuĩka ithuĩ twatwarwo kũndũ ona kũrarĩ gĩthaka gũtarakũraga werũ-inĩ, gũtarakũra kĩndũ, mĩtĩ ĩkambĩrĩria gũkũra na irio cikambĩrĩria gũkũra. Tondũ ũcio nĩguo twathĩrĩirwo na nĩguo twaheirwo, kĩheo kĩrĩa twaheirwo nĩ mwene Nyaga nĩ kĩu, na tũkĩigwo bũrũri gatagatĩ. No rĩu rĩrĩa wakora ciana no gũtinda hĩci na rĩu ndĩraigua nginya ona kũrĩa kũrekwo campaign, ona mĩgũnda nĩ ĩragandwo kũruta wĩra, nĩ maumagarire tondũ nĩ kwagire change ya ngiri. Ona change kũratuĩka ona wagũra ũcũrũ nĩ ngiri, na ũcio ndarĩ na change. Onake ndarĩ na change. Wenda ũkĩnyuaga ũcũrũ nginya ngiri ĩgathira, ũkĩmenya ũkũnyua ũcũrũ nduramu cigana kana inya cigana. Ũguo nĩguo kũrahana. No rĩu ndĩrenda kwĩra andũ magerie, ta rĩu ũguo tũrauga ũhoro wa mĩikarĩre ya Mũgĩkũyũ na mũtũrĩre wa Mũgĩkũyũ. Wa mbere Mũgĩkũyũ ĩkaine nĩ ũrĩa ekaga, mĩkĩre yake ya maũndũ. Ti ũthiũ ndũngĩũka ũrore mũndũ ũngĩ ũyũ nĩ Mũgĩkũyũ, no ũkore ũngĩ ũhana Mũgĩkũyũ no ti Mũgĩkũyũ. No ta rĩu ingĩũka haha kana thiĩ handũ ona ta kũrĩa Kang'ũka Jaramogi, ona itakwaria na mũndũ ndute rũhĩa na nyanja nyambĩrĩrie gwĩkĩra rũhĩa, wale wa Kikuyu straight on. Hau wathiĩ Mũrang'a, wathiĩ Busia, wathiĩ Mombatha, wĩke kaũndũ no ũkũigua gĩkĩ Gĩkũyũ kĩrĩa ni wa Kikuyu, tondũ tũmenyekaga na mĩtugo
na mĩikarĩre witũ mĩkĩre itũ ya maũndũ nĩyo tũmaga tũkorwo tũrĩ Agĩkũyũ na hĩndĩ ĩrĩa andũ marega gwĩka maũndũ macio mĩkĩre ĩyo itũ ya maũndũ rĩ nĩyo ĩno rĩu tũrauga atĩrĩrĩ andũ nĩ morire andũ mena matamba mena maũndũ maramagia mena ndirũ mena ing'ũki mena irumi mena mĩgiro na thahu tondũ nĩ matiganire mĩkĩre na mĩikarĩre ya Mũgĩkũyũ ĩrĩa maciarirwo nayo. Mũgĩkũyũ ti kĩrĩa ti ũndũ wa gwĩtua nĩ gũciarwo waciarĩtwo na ũndũire waku na angĩkorwo waciarĩrwo na ũndũire waku ũmenye ũngĩeherera ũndũire waku atuĩka kĩndũ hatarĩ na nĩkĩo onaga ona mũndũ onathiĩ onageria gũthiĩ kanitha-inĩ kũrĩ o maũndũ ataranyita na kũrĩ o maũndũ aracukĩrwo kũu atĩa mauga mabuataga Jesu ekaga ũguo ũgakora he maũndũ areka onake ũkona ndangĩhota gũikara kũu tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩmenya ũndũire wene gũkĩra ũndũire waku wambe ũmenye waku ũgĩcoka ũthiĩ kũmenya wene koguo nĩ rĩrĩa ũrathiĩ kũndũ kũngĩ kana ũrathiĩ ũndũire ũngĩ ona wa Ithĩramu no tũkĩrĩ na Agĩkũyũ aitũ mathiĩte gũthoma ndini ya Gĩithĩramu ndũgĩcie no ũmenye mũno angĩkorwo ndoĩ wake wambe ũmenye kũrĩa ũrĩ ũgĩcoka kũmenya kũu kũngĩ ũrathiĩ mũndũ ona Mũgĩkũyũ augaga ona iguaga andũ makiuga we tarũma kanyamũ gaka mũndũ oĩ kũrĩa arauma nĩguo andũ maugaga ona mehaga tamba ũrũme kanyamũ kau tũthiĩ mũndũ amenyaga kũrĩa arauma onakorwo nĩ kũruge ndũĩ nĩ kwĩrwo wĩrĩtwo nĩ kũruge kana ona kũu kwĩragwo matu-inĩ ti kwĩrĩrwo na ũngĩkorwo wĩ tũhũ mũno gũkũ thĩ ona kũu wĩragĩrwo njĩra cia thahabu gũkorwo ũrĩ o tũhũ kũrĩa igũrũ tondũ gũkũ ũrĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũikara wega kũrĩa igũrũ ndũkanakĩhĩngĩce kũu wĩragĩrwo kũrĩa igũrũ kũrĩa mathunya kũrĩa mathunya na ndũrĩ angĩkorwo gũkũ thĩ wĩ useless wĩ tũhũ mũtheri ndũrĩ ũndũ ũrahota gũtoria gũkũ ndũgecirie na kũu nĩkuo gũthiĩ gũtoria atĩ ũkauga niĩ nderirĩirie Jesu ngiuga maũndũ mothe ma thĩ ndĩmaugĩre bye bye ndũngiugĩra maũndũ mothe bye bye ma thĩ ũtacoketio mbĩrĩra-inĩ no ũngĩthiĩ mũtware mũndũ mbĩrĩra-inĩ hĩndĩ ĩyo nĩaugĩra maũndũ ma thĩ bye bye na athiĩ gũkoma na ngomi ciao ũguo ngwendaga kuga ũguo no gũgĩtambũra tondũ tũtigũkĩgwetete na ũguo nĩguo twĩgwetaga nĩma hau nĩma awa mageithie wĩraga handũ ha gũtwara ngeithi mbere na kũu rĩ ngambĩrĩria nawe na njuge ũyũ nĩ nyamũ wa njoka mũngarĩ wa mbarĩ ya Kagũikũ wa rika rĩa Maina ũciarĩtwo gĩthaku kĩa Wakiũrũ na nĩ nyendaga gũcokera Angarĩ tũtirĩ gĩta na tũtirĩ gĩthemengũ na tũtirĩ ũru na mũndũ na mũthenya wa mweri 10 wa April nĩ twaheanire ndũma wega ũnjei harĩ ũrĩ geithĩka tondũ thirĩ wa ndũma nĩ watũteithirie kũrĩha nĩ mũngarĩ witũ na tũkiuga kuma hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ũgatũria ndũma hĩndĩ ĩngĩ marĩire magĩtiga ona gũtuĩka icio matũragia ciarĩ ciao ona wĩra wake nĩ witũ na no ũkĩrutwo mũthenya ũngĩ nginya ũngĩarutirwo hĩndĩ rĩrĩa ndũma tũkaruta wĩra rũciũ wĩra na ndũma ciarĩ ciothe ciarĩ citũ rĩu kuoguo ithuĩ Angarĩ tũtirĩ ũru na mũndũ na ndamwĩrire ũhoro wa mũthuri wetagwo Gĩcia wa kũrĩa Thĩka atĩ ũigua nakuo nĩ kwanegenanio na Gĩcia umaho ti Gĩcia kũnegenaga nĩ acio angĩ na Angarĩ ũguo nĩguo mũtugo witũ kũrĩa gwitũ Thĩka gũtirĩ na ũru no twĩ na kĩeha nĩ ũndũ wa bũrũri twarora ũrĩa kũrathiĩ Karaũ tene nĩ kwarĩ na watho waugĩte atĩ hĩndĩ ya campaign ndũngĩhũthĩra mbeca ikĩrĩte cigana ona ndũngiuga ũguo no uge ũguo rĩu ona IBC yacokio ũhoro ũcio na rauga no ĩrũgamie gĩthurano kĩu rauga no ĩrũgamie kana ĩkanje nĩ njiguĩte ũguo no niĩ guoya wakwa nĩ ũkũria wa goons
thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tondũ rĩu kũrĩa guothe gwagĩa campaign no mũhaka ateti mathiĩ na gunzi ciao nĩgetha mathiĩ atĩ makahũre arĩa mataramaigua arĩa mataramenda mahũrwo na no magũcoka matigwo kũu rĩu no rĩo gũthurwo rĩ agũthura tongoragia na andũ nĩ mahũrirwo magĩa na marũrũ ngoro arĩa angĩ nĩ monjirio arĩa angĩ nĩ makuire nĩ ũndũ wa campaign na campaign ya kahinda kanini ĩcoke ĩthire koguo ngenda ku appeal particularly kũrĩ andũ aitũ ethĩ atĩ kahinda gaka rĩ tigai gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ ateti nĩgetha atĩ mũthiĩ mũkahũre andũ nĩ ũndũ wa ũteti wa kahinda kanini tondũ ndũngĩmenya ũrĩkia ihiga rĩgũtheu na no rĩgũthe mũndũ wanyu sadly nĩ maroragire nginya mũndũ o Karaũ ĩyo na Karaũ nĩ tuge kĩndũ 1985% nĩ Agĩkũyũ kana makĩria if not 100 tondũ mathiĩ kũrũa mararũa Mũgĩkũyũ na Mũgĩkũyũ na thĩinĩ wa ũndũire witũ nĩ kwarĩ mũgiro ona no iguaga ciĩ Gĩkũyũ itirĩ ũkabi ĩndĩ kwĩragwo ũguo nĩ kuga ciĩ no ũyũ ona korwo niĩ ndirĩ cirĩ ũguo no thiĩ ho na ndĩcione no rĩu ona tene gũtiakĩrĩ mboco ya gwathĩ tũkenyũrana githĩ rĩu njogu ndĩragwa mũndũ akahitha akarĩa wika tiga rĩu mboco njogu akahitha akarĩa ĩrĩmenyeke kĩnunga nĩguo aroria kahe mũndũ ũrĩa gateno tondũ andũ nĩ maugire mũndũ ũcio nĩ tũkwendwo tũikare tũkĩaragĩria andũ aitũ no mũhaka tũgarũrũke tondũ twaga kũgarũrũka twaga gwĩcirania ta rũrĩrĩ twaga gwĩcirania ona ta andũ a Kenya bũrũri ũyũ nĩ mwega mũno na no ũthũke nĩ njugaga na no nguga rĩngĩ Ngai nĩ ahete mweke wa gũcera mabũrũri maingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ na niĩ ndionete kũndũ kũngĩ kwega ta Kenya atĩ ingĩũrio ũkwenda gũcetũkũ gwĩ kũndũ kũrĩ Hawaii kũndũ gũthaka mũno no ndingĩenda gũcetũkũ atakĩrĩ kwanyu ingĩenda gũcetũ ona mehu ingĩigwo haha ũkwenda gũcetũha ingĩthiũrũrũkia karo ũguo harĩa harĩ thĩka rĩ hau nĩ ho ngwenda hau no ngwenda na Ivasha na uga mwemuto ndiwe gwitũ mwemuto tondũ truth be told ũhoro wa ma nĩ wario we have a wonderful country we have a wonderful country na gũkũbatara kaũndũ kani gathogothe thayũ ũrĩa twĩ naguo na thayũ wathogothwo maũndũ maya mangĩ mothe tũraria ma maendeleo mathire tondũ thayũ nĩguo mũthingi wa ũkũria wa bũrũri nĩguo thayũ nĩguo mũthingi wa ũkũria wa rũrĩrĩ na for so long as nĩ twĩkanĩria mahiga andũ a nyũmba ĩmwe na andũ arĩa angĩ ndũrĩrĩ ici ingĩ ciĩ bũrũri ũyũ rĩ aingĩ ao maikaraga matũrorete mone Mũgĩkũyũ areka atĩa and so nĩ ngwenda ku appeal o rĩngĩ number one kũrĩ andũ aitũ ethĩ tigai gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo na njĩra njũru waya kuma kuu githĩ hatirĩ mwanake ũroragirwo 2 weeks ago Karaũ ũyũ no ũyũ woragwo ngari-inĩ ya PS no ũyũ nake ũrahũrĩirwo rithathi ngari makĩora magĩikĩrio mahiga ona ti agĩikĩrio mahiga ũyũ ena ũcio nĩ ũngĩ harĩ ũngĩ tena gunzi ciake anengerwo mbeca akamarĩhe athia mamwera gunzi cia mwĩra nĩ cianyiha thiũgĩre ingĩ acoka rĩ githĩ ndarathwo akua kĩ andũ marakuo ũguo ta njui ya ngũkũ gũtakĩrĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkuo ũguo ona ũcio ũtakĩrĩ ũndũire witũ na mũikarĩre witũ na mĩtugo itũ nĩ ngwenda ku appeal mũno kũrĩ andũ ethĩ gũtirĩ kĩega kiumaga hega ona mũndũ arĩ na kĩndũ nĩ ngwĩrĩte nĩ nderaga kana athuri angĩ ndĩreraga tuma chaka tuoka wĩteithie twakora ngari ihingĩrĩirio nĩ anake
tutiakigira jamu-ini anake maroka na tuhiu rehe kiari mutigaire akiuma mwena wa ngari tini ndake mukuite akiuma mwena uria akihinga ngari agiuka mwena uyu ni nani ngiuma ngirugama haha kiaria na anake akimera anake aya ngurira ni undu wanyu tondu ni mugukua kirumi barabara ino kimuri inyui na gikari ajiarwa cianyu tondu kiria giothe mugukua kirathie kirumitwo ni andu a muratunya kiria giothe muratunyana gutiri hindi mundu uria mwatunya agithia akiugaga kirotherema aguthia akiugaga onawe urobutha na ndungikibutha we muoyo so we gwatire kirumi amaririo guo anake makiambiriria guthii umwe kwa umwe tukira na kiari riu ngari ni ciambiriria guthii ne tutige kuhinga barabara ngira barabara muthenya uyu twathii guthika mundu gwetwo Kihikori ithe mwanake ndona ta twari na kanyanja mwanake aturugamia atura hihi ngudi ai ngimuria mwanake gukurora ngarira tondu riri ndu ino ni yaki kane akuroga kane akurogora ekurongorerio ndinongorio cia nyowe ino ndu kane akuroga ngimwira thikiriria tu ndu kane na ndirakuima ni ngukuhe no ndu ni yaki kane akuroga kane akurogora na riwa na kiaya ri mwatuikire mutuconorithagie o haria wakora mundu hichi na he no kuheo kindu kirumwo uture ugaga hichi na mwana kianjiririe atiriri muthe ndirigite kwirwo uguo na ni ndaigua uria wanjira na nie ndathie kuruta wira agithie so plea yakwa ya mbere ni kuri andu ethi plea yakwa ya keriri ni kuri atongoria itu tondu atongoria itu ri kuma 1974 ni ndathuranire 1969 githurano gitari na mbeca githurano giathuka 1974 1979 ugiuka 1983 ri riu na gutiari na watho wa mbeca ciitwo o wega na gwitwo kwa mbeca icio ri gutiri hindi kuri kwarehe thayu never tondu number 1 agent era wanegera mathi makahakane mbeca ri na mbeca ri maheanaga tunini magatigwo na icio ingi aria maheo igana rimwe kana magana meri ri iriagwo muthenya ucio na itire mundu iteithagia aria merwo mathie bara-ini ri mathiaga kuhura andu ao na magathie makegwatira kirumi na kirumi kiu no gicoke na thutha kuri mundu uria watumire kurumanwo uheane mbeca anake mathie mahurane thakame itike thakameo we waheanire mbeca nigetha andu mahurwo na andu maitwo thakameo mama uria toga ari kanuna tokaga uguo mama ya ngai mama ya ngai thakameo we waheana mbeca nigetha andu mathie makahurwo for whatever reason thakameo ni ukarihio aria mari ukirine ni makurira ni undu wayo ona aria mari moyo-ini uyu ni makurira ni undu wa thakameo iwe raitwo na indo irathukio tari kurigite guthio Murang'a andu matari a Murang'a magithi na mite ya macembe makihuraga icio cia matuka utiri kindu maraia no kwananga mageciria ngai ndari maitho ati ndakuona ni akumwona tari umuthi uyu njenga igikwira haria ngari yakwa yahurirwo na ihiga na Ivasha nigetha hurirwo windscreen ndakinya ho ningeragia muno kwaga kuruma mwanake ucio aguthire tondu ndamuonire ningeragia muno kwaga kumuruma no riri ndi mundu ndingiaga marakara you know windscreen cost igana ri kindu na nijo nonaga haria mwanake arugamite nake egeta na ihiga ona ni ngai ati gicicio kiguthondeketwo ndu handu ha gwatukangari kiri na gamu gatagati riu no gwatukanga giatukangaga
ngai watuteithirie riu ucio weka uguo ri faida iha hariwe ndari na faida na nä athukirie indo ciakwa na ndirä hä ndä ngariganärwo atä nä ndagerire Naivasha ngari yakwa ä kä gå thwo ä kä ndä ciringi magana nä ndå wa repairs no nä må gä kå ndarä mwanangi å horo å umä te wanangi ũiti wa thakame ũtarĩ gĩtũmi na tondũ nĩ ngwendaga mũno tũũhutĩrĩrio mũno ũiti wa thakame ĩtarĩ gĩtũmi tondũ ona ya mbũri ndũngĩite ĩtarĩ gĩtũmi ũraigua mũndũ nĩ ang'ea mwana ona rĩrĩ mũngarĩ witũ andũ ahũra ũmwe tene rĩ gĩkũyũ-inĩ rĩ kũhũrana maheagwo mĩtĩ mahũranaga harĩa maremerwo rĩ makahũrwo na mahiga mahũrwo na mahiga rĩ ngui gethwo nĩgetha ndũkahutanie na thakame ĩyo ngui gethwo ikaigĩrĩrwo hau makamundio na mamundagio nĩ andũ ao ti mũndũ ũngĩ o ũguo acha ona mũndũ wa kũgaragario na mwatũ rĩ agaragio nĩ andũ ao ona mwaki rĩ ona kũgaragario rĩ akĩrĩo andũ ao ona gũteo na kĩano rĩ akĩrĩo andũ ao magũikia andũ ao no marĩetha mĩgere nĩo thakame yao na ũhoro ũcio ũguo tũraria ũhoro wa ũitangi wa thakame gĩkũyũ-inĩ warĩ ũndũ wa goro mũno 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 na watũire ndahĩkio nĩgetha andũ matahĩkio thakame ĩyo maitire ta rĩu ona mbũri rĩ ndũngĩita thakame ĩtarĩ gĩtũmi rĩu ũraigua nginya bũrũri-inĩ witũ wa Gĩkũyũ andũ marathiĩ magakora ng'ombe magatemanga mahĩtania magatemanga ng'ombe icio nĩ ũkagĩa ng'ombe maica maku mothe ndũkagĩa gũtirĩ ũtũũro-inĩ waku hĩndĩ ũgakorwo na ng'ombe tondũ nĩ wegeka niĩ ndingĩenda mbũri ndingĩenda ng'ombe nĩ tũrahĩtania na mũrũ wa maitũ ndacitemanga ciothe ndeka ndũkona ng'ombe maica maku tondũ nĩ ta kuga uga atĩrĩrĩ ndehĩta ndauga niĩ ndikenda gũkorwo na ng'ombe rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũitĩte thakame ya kĩndũ gĩtarongoreirio tondũ ona ngoima rĩrĩa tũratheca rĩ nĩ tũtikĩrongoragĩria ngoima ĩno twaruta nĩ ũndũ nĩ ya gũthĩnjĩra mwana ngoima ĩno yakua kĩ tondũ o mbũri nĩ ona he mbũri ĩgĩthecagwo ĩgakua rũga tu nĩ tondũ he mũndũ ũtemirwo ekĩrwo rũkwaro na atumwo na rũga rũu rũkiumaga haha rũcuthĩ-inĩ kũrĩ kuaga tatha wagakuo kaingĩ kũrĩ kuaga gĩthũri kũrĩ rĩkua ngoro kũrĩ rĩkua gĩthũri ngoima yothe he kĩrĩa yakua angĩkorwo ngoima na nĩ nyamũ rĩ na ti nyamũ niĩ angĩkorwo ngoima na nĩ nyamũ na ti ũyũ rĩ nĩ yarongorerio na yaheo gĩtĩo we wĩtĩkĩre tũragũtheca ti tũgũite thakame tũhũ nĩ tondũ aya nĩ marũĩte na nĩ tũrenda mekĩrane rũkwaro nona nĩ nyamũ we na wĩ mũndũ waita mũndũ thakame wagũtha na ihiga tondũ na hĩndĩ ĩyo ngari ĩrakĩgũthwo na ihiga rĩ ũcio aragũtha nĩguo akũgũthe ũremwo nĩ gũtwara gũkore akũbore kana tiguo mekaga Mũgĩkũyũ mĩtugo yake otoguo tũrauga ũhoro wa mĩtugo na mĩikarĩre rĩ Mũgĩkũyũ arĩ nginya na ikũmbĩ rĩa mũgendi rĩaigagwo hau kwĩ mũndũ ũngĩũka biũ na ũyũ nĩ gũkua atũrĩte rũgendo na hau nĩho aremererwo akaingĩra ikũmbĩ rĩu agakora kĩrĩa kĩho akarĩa ona marigũ no akũrĩa marigũ merĩ ahote gũthiĩ rũgendo na nginya tene Mũgĩkũyũ angĩatonyire mũgũnda waku ũkorwo nĩ wa ngwacĩ kwĩna ngwacĩ kana nĩ mbembe kana nĩkĩ aikare hau akie mwaki kana nĩ igwa aikare hau thĩ ateme kĩgwa akenyũrie gĩthire akĩrekagia makoro hau akĩrekagia ndumbo ciothe hau acoke aumagare ndangĩũrio angĩkorwo nĩ mwanake wĩna hinya ona akorwo nĩ mũtumia mwene mũgũnda ona tamba ũkĩrĩma rĩmĩre mboco icio hau anini ndũgagĩtuĩke ta wakĩruta wĩra wa tũhũ
angĩthiĩ akiona mwaki ahĩhie ngwacĩ igĩrĩ oe arĩe ahoe maĩ hau aheo maĩ athiĩ tondũ Mũgĩkũyũ nĩ arĩ ũtana na nĩ augaga irio cia nda itiumaga mbũri ti mũndũ nĩakora tũkĩrĩa haha arũma irio wamwĩra no mbũri ũkaruta mbũri aca irio cia nda itiumaga mbũri ona ũngĩkora Mũgĩkũyũ ũrarĩhia mũndũ mbũri tondũ atĩ irio nĩ arũma irio nĩ arĩ irio hĩu ucio ti Mũgĩkũyũ wa biũ nĩ wa gũciarithania ona rĩrĩ Mũngarĩ witũ ona ũthoni-inĩ rĩ indo iria irĩagwo rĩ na inyuagwo rĩ ũthoni ũkĩũragwo rĩ ititaragwo aca ũthoni ũkĩũragwo njohi cira mũnene wĩtagwo cira mũnene no ũthoni ũgĩkua njohi inyuirwo irio irĩirwo nĩcio nĩgwendaga kuga ũrĩa Mũngai wacengeca erire mũthũngũ atĩ tũikare thĩ twarie ũhoro wa kĩndũ tũkũmĩa na tũthugume athuri matiĩkagwo icio tũtikwarĩrĩria iria Mũgĩkũyũ akĩũrĩra nda tondũ indo icio ona ũngĩigua andũ nĩ moka ũthoni na nĩ wega tondũ mwagweta ũguo no mĩtugo itũ atĩ kũrĩ kũraga ũthoni na kũrĩ gũcokerio indo andũ nĩ mathiaga kaingĩ ũguo ũrauga atĩ cira ũcio mũnene na ũkoragwo wĩ cira mũnene tondũ ũigua cira mũnene nĩ ũthoni ũgĩkua ũnenehaga nĩkĩ tondũ ũhoro ũcio ũraigua Mũngarĩ witũ akiuga tondũ nĩ mũriuga gũkũ ona twarugĩte na 100,000 mũkerwo atĩ mũgĩka atĩa mũkĩruga cikĩigwo ha andũ makĩrĩa makĩrĩa marĩa magĩthiĩ magĩka atĩa magĩgĩthiĩ makĩhora njaũ kwĩra gũkũhora njaũ magĩgĩthiĩ makĩhora koguo icio nĩ tũragĩtara cigakanjwo keherio nĩ tũkĩte gũkũ kwanja nyanja twarehete icio 6 ta cikĩrehwo aca nĩ cianyuirwo andũ magĩthiĩ kũ makĩmatua makĩrũgama handũ makĩmatua koguo nacio igakanjwo no tũragĩtara aca kanja rĩu mũgagĩthiĩ mũkarora tũindo tuothe ona ta rĩu ũngĩthiĩ ũhe mũndũ nguo rĩ ona uge nĩ ũrenda ũcokerio rĩ ena mĩaka 5 10 rĩ agũcokeria rĩkũ ona mwatĩ na harika rĩ ndũ iticokagio nĩkĩ gakũrehwo gatarĩ gaciara kamwatĩ na kaharika gatigwo kũu mũcoke mũke mĩaka 5 thutha ũcio kana mĩaka 10 gagakorwo karĩ o mwatĩ na harika ndekire atĩrĩrĩ gagakorwo gaciarĩte nĩ kaciarire koguo gatingĩcokio karĩ mwatĩ na harika no thoni ũhingũrĩtwo na mwatĩ na harika wĩha wĩkuo ndũngĩigĩrĩrwo igũrũ wonge na kũigĩrĩrwo igũrũ rĩa ũngĩ ũguo arauga na nĩ wega tondũ kwĩna ciũria nyingĩ mũno ihaha kũigĩrĩrwo igũrũ rĩa ũthoni kũigĩrĩrwo igũrũ rĩa ũthoni ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ mũirĩtu nĩ orio na ithe amũria mwarĩ wa niĩ ndakunda ĩno njohi rĩ nĩ ngatahĩka akauga aca baba ndũgatahĩka ithe ndakĩũrio agũrani macoka marehe mwatĩ na harika symbolism ya mwatĩ na harika rĩ ciarehagwo nĩgetha iciare kũu mũirĩtu auma nake mũirĩtu kũrĩa gũthiĩ rĩ athiĩ agaciare nake athiĩ aciare that was to mbũri atĩ ciatwaragwo tondũ na kũrĩa kwarĩ na mbũri nyingĩ no kũrĩtwarwo mwatĩ na harika ona kũrĩ mbũri nyingĩ but there is that symbolism mwatĩ na harika ithiĩ iciare nawe mũirĩtu ũthiĩ ũciare right ũthoni githĩ ndwakĩhandwo now na reke andũ matige kwĩhenia atĩ nĩguokirwo na gũgĩtigwo ciringi 10,000 na itiheo rĩtwa rĩu tũraria haha nĩ wega twĩre andũ atĩ number 1 gũtirĩ kĩndũ kĩa mũthoni gĩtarĩ rĩtwa na gũtirĩ kĩndũ gĩthiaga ũthoni kĩoragĩra
gutiri kindu kia muthoni gitari ritwa no nginya kibatithio no nginya gitwo ritwa riakio niki mugikuyu hingo ciothe ri nyonaga mugikuyu tari pessimism mundu wa guikare haririe kuhota gugathuka muthenya umwe handu haha guikaraga hingo ciothe hugite kungikana thuka ri gugathia atia ni guikaraga hugite riu niki guikaraga we hugite hingo ciothe kio kiratuma kiria giothe kiarehwo ri nä kä andä kwo handå nä kä ririkanwo handå nä getha kå ngä gathuka rä må ikare thä rä nä må karora ibuku kwä ranwo kwarä kä na toguo akugaga nyanja 6 cianyuirwo rä andå magä thiä makä geithia njaå rä yathire kå irio icio må rauga mwarugä re cia ciringi 100 rä ciä kå right na nä o ngugaga mwati na harika rĩ nĩ wega andũ merwo ni watwara mbeca mũiguithania na thoni rĩ nĩ cirũ tondũ thutha wa mũndũ ũgwĩtwo maithe maitũ mauma detention 58 59 na arĩa marĩ gĩthaka maumĩra mokire magĩkora ciana ciao cia irĩtu na cianake arĩa matigĩte metwana rĩ nĩ mekire atĩa magimarire Dukana underestimate wisdom ya thuri. Never underestimate. Dukana ile thuri. Ati woneka thuri uguo. Athuri acio matungana. Ukiamba gwituganwo dudu ya karura. Gwituganwo dudu ya metumi. Gwituganwo dudu ya rware. Moraniria atiriri. Tugwika atia. Na twaga kuregeria haha ri. Ciana citu cia iritu ni kuhirwo mahu. Twaga kuregeria haha ri anake itu ni makuhirana mahu tugutura turihaga mahu na tuma detention tutire na mbeca tutire na mburi tuma githaka tutire na mburi so what do we do dudu cio ithatu ri ciathire Murang'a 1959 Africa District Court makira magistrate andika ati ithuĩ dudu ithatu cia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ri nĩ twaiguithania kuria gukuhoteka ri nĩ gũtwaragwo mwatĩ na harika irĩ mahũngũ nginya na mahũngũ no korwo nĩ ngorobani Nairobi rĩ mbũri tingĩtwarwo ngoroba-inĩ igũrũ nĩ itarwo mbeca circumstances magĩcoka makĩrana atĩrĩrĩ tondũ rĩu kũrĩ na andũ aingĩ aitũ marĩa matũraga Shauri Moyo nĩyo yarĩ location ya mbere ya Mũgĩkũyũ magĩgacoka gũthiĩ Bahati mambĩte gũikara Shauri Moyo tondu nituka mundu gwitwo Shauri Moyo ri na tutire na ithaka ri na iritu ni tukwendia ri tugwika atia tutire na mburi na tutire na gwa kuiga mburi tugwika atia makirana magistrate andika ati ruracio ruothe ruria rwaiguithanirio ri aitha ni runo rwa muhiriga kana ni runo ruria mutumia nyina mwiritu agurirwo ri rwaiguithanirio ri nĩ mbũri 30 kana 6 kana 90 kana 99 na ĩmwe rĩ rwaiguithanirio guo rĩ runo rutuo mbia you can negotiate no mwarĩrĩrie maũndũ marĩa mangĩ mothe no akorwo runo rwa mũhĩrĩga nĩ mbũri 30 mũtingiuga mũkũruta mbũri 20 no mwarĩrĩrie thogora wa mbũri icio atĩ mbũri rĩ reke tugure mburi na ciringi 1,000 kana 2 thogora no ucenjie thogora wa mburi ri no ucenjie no na muigana wa mburi ndũngĩcenjia makĩra magistrate andĩka ũguo magĩcoka makĩra magistrate no kũrĩ ũndũ ũmwe tũtagũcenjia mburi ya kũgurarĩria mburi iria ingĩ rĩ na mburi ya kũgutinia kĩande rĩ ĩyo nĩ me no mũhaka ĩtinio kĩande na gũtirĩ ũndũ athoni mangĩtũngana ithe wa mwanake na ithe wa mũirĩtu merane atĩrĩrĩ nĩ twage gũthĩnja he mbeca no kũu ti kũguraria mũhĩrĩga nĩ waingĩra rĩu hau no ũcio nĩ watho na gũtirĩ mũthuri ũngĩrũgama ta ũrĩa athuri marũgamaga makauga gwakwa rĩ ni gũtirĩ kĩndũ ngwenda mũhe o ũrĩa muoka rĩu harĩa arenda gũkinya rĩ
arenda gukinya ikinya ritari riake tondu number 1 ithe wa muiritu ndari hindi angiyaririria mwari akigurwo ithe wa mwanake ndari hindi angiyaririria akiguranira mwanake wira ucio no amuhiriga na muhiriga oguragira mwanake muiritu ni undu wa itumi igiri only muthuri ithe wa mbui mundu gwitwo mwanake uria waku ukimuguranira agwitwo atia Njenga ukiguranira Njenga ri na muhiriga wanyu ambui abari ya abu ri mumuguranagira ni undu wa itumi cigana igiri kia mbere ni muhiriga warame muhiriga wigete warame koguo mwagura muiritu wene nigetha otoria mwatwarire mwatina igia keri ni ati kungikagia wira wa muhiriga muiritu ucio mwagurire na mburi icio ucio ni wira utari wa gwituma tonene wake uhoro wa ngoima ni wega kuririkania ndiki no hakorwo na gitumi gia gatatu no itumi ici ciari cia bata muno muhiriga wa riu gitumi gia gatatu ri muhiriga ungiahurire mukaguo mutumia waku muhiriga ni ugukwira Njenga haha atiri mburi yaku ni kuguranirwo aguranirwo so wahura mutumia umune guoko riria tugakorwo twina wira wa muhiriga urarutwo na ni waunire mutumia guoko mburi citu itikaruta wira koguo mutumia ni akoragwo arangirwo muno ni muhiriga nigetha ndakae kunwo guoko kana unwo kuguru nigetha riria wira wa muhiriga ugoka kurutwo ndakanaremwo ni kuruta tonduki she becomes oka atuika part ya muhiriga ucio na tiwe wa mugura no waguranirwo ni thoguo na muhiriga niguo ndigagutue miario ri kenjikirie tucoke tuke hau tondu ni ndona uria kai kuri oguo ri ni ndamenya iyo mbugu iri kuma hau ni na mara kio witokio kwara njira tuikirie tucoke kaida gatari kunene sawa Goko gwetagwo Ibrikani, Kajiado County. Broti cito cindagika 3 tu kuma barabara-inĩ ĩno yumĩte Ibrikani ĩthiĩte Kĩmana. 50 by 100 nĩ 195 warĩha cash. Nayo installment ya mĩeri 6 nĩ 220. Nĩ tũgwĩtĩkagĩria wĩke search, tũgakũhe photocopy ya title ũgacoka gũkũ kaigĩrĩra. Twĩna broti kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Joska, Sagana, Girigiri, Naivasha, Makuyu Mananja na Matu. Site visit ni every Wednesday na Saturdays. Tuhurire thimũ namba 0720 76 9999 0720 76 9999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town. Ewama Properties Limited, muthiki witũ nĩ kwĩhokeka. Kwegera titherũ ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *811*401#. Uyu niguo muthenya uria mwathani atuhete ni tucanjamukei na tukenerere. Na nikio twina gikeno tabara-ini ya Rurumuka tugikurehera mitha kiugo witikio ni kugia nama ona utari urona na nyimbo cia kugoca watheru.
nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 7 cia mũthenya. Rurumuka gĩthima kĩa mwĩhoko. Ũrathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ. Bamĩrĩ itũ yothe maraikara kwa arĩa mũriganĩtie na wanjethera rumu kũndũ kũihũrĩte andũ nĩkĩ? Ndagwethera nĩgetha ngũrore. Atĩ? Eni. Niĩ nĩ ndĩ itherũ rĩega. Asanti sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. He mũthuri wĩtagwo Mwaniki. Mwaniki nĩwe chairman wa mwaki wa Ũthĩĩro. Ũthĩĩro. Anja ndĩmũgeithie mũno mũno mĩtambo-inĩ. Mũthuri ũgwĩtwo Professor Wakili Paul Kevisho. My friend. PhD, CEO, QBE, HSC, AJIP, ITQC, the singing professor. CRE, GHC. No, winaga gũtuĩka gũtirĩ professor ũngĩ winaga. No, winaga. Ciake ithiĩte nginya igathiĩ ETC. Mũthuri wa bata End of thinking capacity. End of thinking. Nĩ mũthuri mwega. Ithike mũno Kevisho. He's a wonderful man. Na wagithio nĩ pastor kũrĩa Karagita. Nĩngwĩra he pastor Karagita no ndarĩ kanitha ndahunjagia ona mũciĩ ti monoku. No nĩ pastor. No nĩ pastor. Ndaina ngeithi cianyu by the way kuma kwĩ ithe wa Mandera. Ithe wa Mandera nĩ Bishop Emeritus. Yeah. Timothy Raje. Kenya South. Aja ndĩmũgeithie mũno mũno mũno. Rĩu ikara kũrĩa Malindi nĩ aritaire. Na aranjĩra he kaũndũ angĩenda twarĩrĩrie mũno katanamũkenia mũno. Yes. Ũhoro ũyũ wa gũtuĩka atĩ andũ nĩ megũkĩra marume kanitha. Wamĩũria kĩ? Ũtakĩrĩ ku? Nĩ ndaiguire ena ũritũ mũingĩ mũno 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 atĩ mũndũ egũkĩra akaruma kanitha kauga Jesu ũcio wanyu, Maria ũcio wanyu. Rĩu nĩguo aranjũririe atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũgathoreki. Nĩguo? Ndingĩũkĩra hũre gathoreki. Anja ithuĩ nĩ ithuĩ tuona kĩama gĩgĩcoka. Nĩguo? Kĩama gĩa athuri. Nĩ ithuĩ tuona kĩama gĩgĩcoka. Na nĩ ithuĩ twatara athuri ĩkayũ no. Nĩguo tikagĩa na conflict ya kanitha. Gũcoka gũtuĩka nĩ tũrona andũ mbeũ njĩthĩ mũno. Mũndũ okĩra nĩ akauga ndirĩ wa Jesu ũcio wanyu, ndirĩ wa kĩama Maria. Niĩ ndirĩ mũithĩramu. Yes. No ndigokĩra tondũ ndirĩ mũithĩramu rĩ gũtirĩ hĩndĩ niĩ ngũthiĩ kwarĩria cia ũithĩramu. Ndacirutia kũ? Atĩa. Akiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩ kĩama-inĩ kana wĩ ũndũire-inĩ ikara na ũndũire. Nĩguo. Angĩkorwo wĩ kanitha-inĩ ikara na kanitha. No niĩ ndĩ kanitha-inĩ ndikahũre arĩa na arĩa matikahũre. Nĩ ndaiguire ena ũritũ mũnene mũno mũno. Kuma mathiko marĩ mao marĩ Gĩthũngũri nĩkuo Gĩthũngũri kana Rwaka marĩ Gĩthũngũri nĩkuo kanitha warumwo nĩ mathiko mau gwĩciria. Ma general kũgeria one kũu nĩkuo kanitha warumwo. Nĩ ndonire maũndũ wega. No rĩu rĩ agenda rĩ ndĩarĩ yo yarĩ ya kũhurũkia general kũgeria. Na nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno wa kĩama ona wa rũrĩrĩ. Korwo andũ nĩ maconcentrate na kũmũhurũkia na ngoga ciake na kũmũgathĩrĩria rĩ ũhoro ũcio warĩ wa bata mũno. No niĩ general ndamũmenyera rĩrĩ haha Tankard hau Tankard haha kĩrĩa haha Dagoretti Corner. Wambambata hanini rĩ he handũ harĩ kaharo. General ndamũmenyera hau mena mũndũ ũgwĩtwo Ngonya wa Gakonya. Ngonya wa Gakonya tũtikĩoaine tondũ agĩkoragwo wa Macako na nĩ gwambĩrĩirie agĩcoka gũthiĩ harĩa rũĩ. Arĩ roundabout ĩrĩa ya Kariokoro.
akiuma hau ri aumite Macako haria country bus niho ndakorwo na agakinya Macako ri express agakinya Macako ri aumite riu na hau haha Duncan ni muthuri wari na kiria kiega muno na ndari na bara na mundu na heanaga kirira ona cokire uka guthukio ni andu maingirire thutha aya mambiririe kumwira ehe urahe andu horo magathie metagie kiria kindu anga ki bara igikorwo inene muno na makiambiriria na akiambiriria riu kwendio gwi thirikari na akiambiriria na akihurwo muno nginya mwisho wa githii athiete tondu nie ndanjanie nake ni ndeka he kindu ndeka gitagwo Man and Their God na ndarumirire Ngonya niwe ndanjirie nake mundu na ngai wake Ngonya niwe ndanjirie nake na ngithie muno ngithie nginya na guku kundu mahoya nyoka o mweri ngithie muno kuria Nyakachi kou hau no ndamenya general to mai koragwo nao agai mukui wa mondo wa Ngonya ni general so ona mwaki wa Kamae ndakirutĩire wĩra andũ arĩa hete kĩama mwaki-inĩ wa Kamae ona matingetarĩka no tarĩa hete andũ Naivasha matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Major General Jeff Nyaga niwe wamũheire kĩama toguo wauga Mungarĩ witũ rĩ korwo andũ maikarire raini ĩyo mathike mũthuri na mamuhe gĩtĩo gĩake gĩtigatukanio na maũndũ mangĩ mũndũ ũrĩa ũtũngaga mũrũ wa Mbũi mundu tungaga mundu njira-inĩ mutioya-inĩ mutire handu muri mwahitania agagwita ngui ino na ndumwe mutioya-inĩ na mutikuruhanĩte niwe na mundu ucio ndangĩgũtura no jenga tungĩtungana ati tungĩtungana nayo ĩrĩa tũtũnganĩte tũrĩa twĩine nayo Mũngarĩ gwĩte kĩgui gĩkĩ agĩtũra aturagwo ndamũrumire mũthuri ũcio na nĩ tũyaine arumĩra ũrĩa ingĩra na nĩ njiguĩte mĩario ĩyo atĩ Jesu nĩ atige kũrumwo Gĩkũyũ ga kanua kĩa mata atiagaga wa kuuga acio mararuma Jesu rĩ no tũrĩa mũngĩtũngana na mũndũ njĩra-inĩ ũmwĩte kĩgui na mũtioyaine tondũ we ti wa kanitha Mũbishopu angĩrũgama arume kanitha rĩ ithuothe tũngĩoya moko na igũrũ kaĩ gwathiĩ atĩa no mũndũ ũtarĩ wa kanitha arũgama arume kanitha rĩ rĩu areka kĩndũ tarĩu Saturday mwe Saturday igĩrĩ thiru Mheshimiwa Anne wa Mũratha nĩ ngwĩraga no wa gwitũ na aciarĩirwo Naivasha ngwĩciria harĩa Anne wa Mũratha harĩa kũrĩa aciarĩirwo na ona ndũngĩnina mita 500 na kũrĩa niĩ ndaciarĩirwo onakorwo no mũndũ mũnini harĩ niĩ no nĩ yandataragia mũno kona ta tũrĩa rika no mwana harĩ niĩ Wanjikũ ndĩmwĩta Wanjikũ wa Kahoro ithetagwo Kahoro agĩtuo Archdeacon kanitha ũcio wa cathedral ya Kiambu nĩyo headquarter ya Mount Kenya South St James and all matters na ngĩgĩthiĩ ni andũ arĩa ndakoririe athuri a kĩama arĩa ngoraga kĩama-inĩ nĩ watheri nĩo marĩ na kana nĩo maranjĩra mũthuri thayũ ũka haha ngĩtwarwo nginya arĩa twarĩ na former deputy governor wa Nyandarua Waithaka Mwangi nĩ mũrata wakwa mũno wakiri tũgĩgĩtwarwo nĩ mamoe Waithaka nĩ mamoe wa Anne wa Mũratha ona nĩ tawe ndagĩtwarĩte ona ũtukona no ndagĩtĩtwo niĩ ndakorire athuri aingĩ mũno a kĩama no me kũu tiganirie marera mũthuri thai ũkaiga gwakinya nĩ igongona rĩu rĩa Bishop Mũturi-inĩ warĩ kuo auga tũikũrũke andũ maikare thĩ magaikara auga andũ marũgame matikuga hĩ athuri matiĩragwo ũguo aca waikarithia athuri thĩ tondũ rĩrĩ niĩ njugaga ũcio nĩ ũthamaki wa Jesu na Shaitani ati Shaitani aigua rĩtwa rĩa Jesu ageka atĩ akora ũcio nĩ ũthamaki na ndũngĩcenjio ũguo na nĩ wĩtĩkio no nĩ njugaga ũhoro wa ũndũire naguo ũrĩa nĩ wĩtĩkio mũndũ agakorwo nĩ Mũgĩkũyũ akagĩa na wĩtĩkio wa Ũkristiano mũndũ agakorwo nĩ Mũgĩkũyũ akagĩa na wĩtĩkio wa Gĩithĩramu Mũgĩkũyũ akagĩa na wĩtĩkio wa Kũrinũ
ta Zakaria wa Ndaro ya tuthikagiriria muno muno Reverend Zakaria wa Ndaro na ucio ni witikio wake ungiagatuika Mugikuyu agathii atuika Bahai Faith agetikia witikio wa Bahai ni njui maigana ona ugakorwo ungi yani hangikorwo we ni wathi wetikio guo ri na ndetikio uri na ndetikia unduire witu ri bara iko bara ingi nyonaga tari imaginary na bara ingi cigakorwo ni ciorimu tondu toguo ndirauga nie muthuri ucio gwitwo general kugeria ari murata wakwa muno na twanacamania nake twanaikara thi tukaria ananjira njuke mwaki wa Kamae riria mena mwaki ndina mwaki riria mena mwaki ndina undu ungi ni ndendaga a celebrate kana kunguirwo kuringana na maundu make mothe na undu uria wothe ekite na andu aria hete kiama no ni haingiririo riu maundu maingi tare bara na ndari mundu wa bara koguo na bara yo ndiamenyire kuria umire tondu yaroraga mwaki wake wa Kamae na thuri na unduire witu koguo hau ni ona bishop ucio retired Raji akiuga ri ena kihoto gia ukiuga uguo onake no arigwo gitumi no ne andu aingi muno marigirwo ni gitumi tondu uguo tiguo tiguo twagirwo ni gwika reke njuge tondu de Mugikuyu tiguo twagirwo ni gwika twagirwo muthenya ucio kunguirwo muthuri ucio gicoke na unduire witu tikuhurana tena no wega tugacoka mutugo na unduire witu tondu unduire witu na mutugo wa Mugikuyu to mundu akora toguo rauga oraigua mungari witu akiuga mundu akora akaruma mundu akora akamuikia kiugo mundu akora akamwira undu mundu ona mwana akora akahura iteke yani ucio ti unduire witu unduire witu wari wa gucokaniriria na wari wa iteo ciathiaga na marungo kihi kahe mwanake giteo mwanake akahe muthuri giteo muthuri akahe muthuri mukuru giteo magagithio guo nginya matura nguru maheanite iteo icio no riria iteo cieherire ringi unduire-ini mitugo itu ikiambiria gukorwo na thina haria tukwaragia uhoro wa uthoni na tukauga uthoni ndungiigirirwo uria ungi to ni urianaga na ni urianaga uthoni ucio na ni uriaga muthoni mothe maigirirwo iguru ta maria nie njui na maria mangorete aigia mebirira-ini aria maigiririo uthoni iguru uria ungi augaga baba itu na mami ni mahurukire gukamoria mambiriirie ha where did the rain start beating you tondu ingo ciothe he haria maundu mambagiriria ni ha uhoro uyu wambiriiria ukaigua ni mambiriiria kugurana mwana wa maitu uyu munini akiona muthungu agakiona mwana wa maitu uyu munini agithia akiona muthuri akiuga ni aguka baba akiuga ni oke uyu ungi ni ari ukona muthuri riu bara yambiriria hau mithombocano iyo igakorwo ina thina ugakora tena muiritu wahika na andu ni moka reke njuge ndige kuhuthira kuhika to kuhika na kugurana ni indo igiri muiritu wagurwo kuhika ni gukomania andu mathi mahikania no matina gurana koguo magurana ri ugakora ni macoka mathi mahitania no hindi yo mokire kugurana he indo iria ciarehirwo ugacoka matigana muiritu akona mwanake ungi agoka akera ithe na ni ndironire mwanake ungi ungihikia na ni ngakurehera kiki ithe akauga oraria no tubeca tunini marehire 50 ni kiki uyu ni oke rihariirie ni agoka no iria 50 ri kana 10,000 ni kwenda uga ndirakuga ria kigweta andu fulani no ni tuge ona 5,000 hindi yo ngiri icio ciarehirwo kana kiu kiarehirwo gikinini kana gikinene ri ithe ndwetire muthuri haha na waya mokire ithe matiokire na thuri aria atatu na gugikarwo thi na gugikorwo na igongona kana miario yaririo
na indo cikiambiria kugwetwo kana ona koitia gwetirwo ri athuri agithe matiikarite thi no we ne wariganirwo wero rioke bara yambiriria hau imarumagia nä ndä kä zi njå ä må ngari witå nä ndä kä zi njå ä muthuri na mutumia this is a real case muthuri na mutumia magä a kairĩtu gaka kamwe ibuku rĩakwa rĩrĩa nyandĩkĩte rĩtagwo njũria ngwĩre nĩkĩ kĩrarĩa rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ rĩ kairĩtu kau ndĩgetĩte gakenia beautiful girl goka wĩra Nairobi konwo nĩ mũndũ mũrũme wa mbere moyana mathiĩ gĩcagi o mũciĩ na mwate na harika na mwanake aracia na mũndũ ũgwĩtwo gakenia na mũrũme maikarania ta mĩaka 3 maremanwo gakenia araruta wĩra Nairobi thithito gũkiuma kwa mũrũme na athiĩ akombore nyũmba ĩngĩ right acoka thutha wa kahinda kaigana ũna rĩ maitho marũme nĩmonaga onwo nĩ mũndũ mũrũme ũngĩ nĩngũkũhikia gakenia mũtwara mũciĩ kũrĩa aciari na gũtirĩ mũndũ ũkũmwĩra atĩ kwarĩ ũthoni ũngĩ na gũkũ gakenia hikire kwa mbere rĩ nĩ maciarire kana gaka irĩtu mwanake aracia maikarania na gakenia mĩaka igana ona mahĩtania gakenia matigana auma kwa mwanake athiĩ akombora nyũmba kũndũ kũngĩ finally rĩ hoka mwanake njĩtaga gĩcũhĩ gĩcũhĩ arora ũyũ ake ũyũ ũrĩ nĩ wakwa biũ eharĩirie athiĩ aracia kinya agurarĩria mbũri mweri ũrĩa ndaheirwo ũhoro wa aciari aya erĩ the month quite towards the end of the month mweri ũrĩa ndaheirwo ũhoro wa andũ aya erĩ marĩ irima aya marĩire rũracio rũu nginya kwagurario na mutumia marĩ irima ati kurwara uthiri kindu marite ati mare kana mathii thibitari muthuri agaikara rucini okira agaikarira giti-ini sofa set akaheo cai akaigirira coffee table-ini ni akunywa mutumia goka kamuria itha gakenia niki cai utari uranywa muthuri ki nyangatheria cai we ucio gathie 2 weeks makirikia guthikaira wa gakenia the third week mutumia nawe mume thutha atari murwaru hakana ha no ndirakwira andu mambiriria itheru handu ona ha nake aruga o gacai aigirira coffee table-ini aikara thi ni agukira aringa murimo uri ungi na riu tondu ari wiki ri mundu uria wamuteithagia gukama ri niwe uguka kugira indo cia gukama agakora mutumia ri akamuria nyina agakenia ki iritia gitane same month niguo mathikirwo oh lord tondu wa ki toguo mungari arauga ni maingiria itheru uthoni nduigagirirwo iguru ri uri ungi na ndugonyoragwo ugatwarwo wiragwo nduri maheni nduri ngungo na nduri kihindi na nduikagio mihwa kwaje hau ni handu hakwa ndarorwo muno andu marathi uthoni guikia mihwa taritheru ukoraga no na mĩario ĩrĩa athuri magĩrĩirwo nĩ kwaria na nĩkĩo tũrauga ũhoro wa marũngo ona to ũthoni-inĩ ona ta rĩu twĩ haha atĩ mũndũ akarĩoga nĩ maheni nĩ itherũ rĩrĩa rĩerirwo nĩ Gĩkũyũ tondũ ona mũthuri-rĩ mũthuri ona akĩaria-rĩ mũthuri mũgima-rĩ ona angĩona mũndũ nĩ amũhenia nĩ ekũmwĩra na ũhoro ũcio wa njĩra ngati wa ma okay ungifuata ni tarauga ni mahenie no ndungithio no agera kunene agera na njira ya gitio horo ucio wa njira ni ndinona tare wa ma no ndangimurugirira we ni maheni ucokete kuhenia andu mwatuikire muhenagie aca ri kumwira horo ucio wa njira ni wa ma ndinaigua ndinona tare wa ma tatuiria wega tena uthoni-ini ri uthoni nduri watirihwo ta ingiritio
kindu gikinyite na mahungu nginya na mahungu ate uthoni twarikirie ithue ukoria andu mwarikirie atia gutie kindu tatwarire kuu ni muri mwathinja kuu aca muthee ugire gutikanaitwo thakame kuu na muthee ndangirugama handu ha muhiriga tondu riri itugiri iria twatigeirwo ni gikuyu ri ndungituika we ni we munene gwe gikuyu gutiri mundu uri wakorwo mbere ya gikuyu agituika riu uyu riu no urauga na nikio tugaga ona kirera giki tuheanaga gutiri mundu ena monopole yake gutuike gutiri ungiuga undu gutiri ungiheana ati no we gutiri mundu ena monopole riu mundu athie uge nona gituge giki ni ndauga guku gutikana racio kuga uguo tukwiika uguo gwakwerekeria mbirira-ini tondu ngomire cioria no auga gutiracagio tutunya iritu no cio auga tuheana iritu na niguo ndiraugire ona gutire muiritu thiini wa ugikuyu wiragwo tareka kanyamu karia winako aca aikaraga hau na niwaigua kuri angi ona he mundu ukwandikite ati one mathiete na makaunirwo miti no matire matwara mwate na harika mwanake witwo Kioko anja turikie isi mundu witwo Jenga maundu maya turaria ri ithari turire ho US ithari turire ho maundu maya turaria Jenga ri kuri na andu so keen many people are maraturumirira na so many people marenda kumenya tugwika atia in fact muthenya wa Wednesday last week twari kuria Two Rivers muthuri ajiriria atiri na wathi na athuri acio ni makugeithie twari na tu thank you wathi wire Jenga muongererwo ithari ngiri mwe ni tukunegotiate turarikia na to muthi ndio ngwisia ni mundu gwitwo kiria ri president ri ni ario mathama maigana kachiga no na situ no wega no president mere kwa heri ni nyambe njuge ni wega ni undu wa gukorwo twe guku na kiugo kiu twaragia na maundu maya twaragia kiugo urore kana we thiini wa unduire witu na kana ni urakenia Ngai na kana ni urarumirira mitara ni ndi ukuria na Naivasha na ngiugaga ngoragwo ofici thiku igire ni ndi mutongu itaga wira thiku igire kiumia Wednesday and Thursday no guo ngiuka na ni njugaga ni tiguturika no ndingikuhekerera thimu-ini ona ungikorwo we ni weu tondu ndire na ihinda riu ona ngiendaga tondu no ngihingirirwo handu andu 500 magikuria kiuria muthenya umwe no ngihingirirwo handu ni thirikari ndimaheage kirera nao makahe payslip koguo ndenda kuga ngoragwo kuu Wednesday na Thursday ugeka appointment wiki imwe mbere tondu ringi ni kuihuraga ringi na ni njoyagwo andu 3 kana 4 ndiendaga kunoga tena muno na niendaga tukaria na mundu uhoro gathira namba yakwa ni 0722 o iria huthagira na ndiringi 0722952697 0722 96 95 2697 na ndukandumira message andika WhatsApp ni njega tondu ngucoka ndarega kimahwa-ini ngerie kurora kana eka undu ingigucokeria handu wa gutinda ugiuka ni mwanake urerwo ugwitwo Kioko na Kioko ndairwo ngugeithie ni maya ntwitagwo Shikwa Wainaina ajira Kioko ucio tinda ugitari umugeithie ona ndio twamugeithia ringi no Kioko ni twakugeithia actually umuthi ni ndinaigua ta ndinaigua ta raini yakwa ya iyura Friday ni tugoka tuirerie wega tondu ni tuguka hau hariri uthoni nduigagirirwo uri ungi ndumiriri yakwa kuri agikuyu itikirai andu aitu nyumba itu rekei tuige thayo haria hothe turi uria wothe ureka number 2 makiria maundu macio tondu ithui ni tukumitie ugurani ukira mathiko no ugurani gikuyu-ini niguo turiaga muno ni undu wa gwikwo na njira iria itagiriire nga make plea ni hari mutumia urigite kuhe uhoro ati aheirwo kirira no ndathikiriria kirira kiria aheirwo ri ni kiogo
so ndirenda kuapirwo atiriri ungikorwo nduyu nduri tiga kwira mundu ageke mahitia ungikorwo nduyu ndu tiga kwira mundu ageke mahitia tondu eka mahitia aite thakame yahota gwa gucokerera tu ungikorwo nduyu ndu hoya kirira na nitugukuhe na ni kuri athuri magukuhe kirira mahe namba njitagwo ningugite njitagwo nyamu wa njoka namba ya thimu ni 0722 530 609 witu ni kuria Thika ndigukwira riria ngoragwo wabici only on appointment so uhure thimu nigetha turore diary tuone riria ungiuka no kiririkane ona hindi yo guka kirira muheani wa kirira ni kirira thogora Soromai kiturikiria hau kire thogora mareri no arageithania mareri wa kuria gathinja no arageithania. Thank you keturikiria hau ni ngatho nyingi muno thuku wa kuma kuria Harrisburg, Pennsylvania, Lawrence asanti sana muthuri thuku ni mwageithio ni muthuri ugwitwo Waretha Wang'ang'a nyamugeithia muno wakwa Waretha twethe muthenya uria thai muthenya Friday mwe twauma haha tuthikwo nie ndikuongerera kana ndute ndero turikirie hau no kumuririkania ndenda kumuririkania rekei tuikare reri-ini iria yagirire uririkane mugikuyu no athayo mugikuyu tu agoita thakame mugikuyu no agucokereria thayo ucio tutinda tukiuga riria ndamwira thayo na inyuĩ mugatambia thayo ucio ukigeithia mundu ukamwira thayo niguo tambia thayo ucio mutindie thayo mugirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.